Agithoma kiroto giake kiari gũtuĩka ndagĩtarĩ, no thutha wa gũtiriha gĩthomo gĩake gĩa secondary mwaka-inĩ wa 2012, Kenneth Mwangi ambĩrĩirie gũthiĩ taũni ĩmwe thutha wa ĩrĩa ĩngĩ agĩcaragia wĩra na arĩa ambĩrĩrie mũtũrĩre. Thutha wa gũthiũrũrũka mwaka mũgima na ndone gũkumia, agĩciria aingĩre biacara-inĩ ya ũthaka kũrĩa ambĩrĩirie wĩra wa kũgemia atumia moko na magũrũ atekũmenya niho kĩrathimo kĩa moko make kĩarĩ. Nilihaso tu ule unasemaga tu unafanya una chop, kisha maliza kuchop unahaso hivyo kutafuta job, unahaso 1 inakosekana, unaingia saa mtaani, unaona saa wax yenye unaweza fanya ni wax yenye unaweza jifanyia na mikono yako. Na nikaanza saa kufanya cutex. Hadi 2013 ndio nilianza kupaka cutex. Wĩra ũngĩtuĩrwo cira gũkorwo ũrĩ wa atumia, Mwangi nĩguo arutĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 8 rĩu, akĩwonjorithirie taũni-inĩ ya Makutano mũciĩ-inĩ wa Meru. Arauga harĩ mũthenya nĩ araragia ciringi 5,000 na he mũthenya ũrĩa mwega akararia 10,000, akiuga ndangĩringithania biacara ĩno na wĩra wa kwandĩkwo nĩ mũndũ. Kwenye wakati job iko fine, inakumaintain tu mashida zako zote. Unapata kiasi, unaweza pata 1000 kama zako 5, 6 hivi, unaweza pata 1000 kama zako 5, 6 hivi, hata 10. To ũguo wiki, Mwangi nĩ ahotete gũthondekera andũ 7 mĩeke ya mawĩra, arĩa onao marauga nĩ mathomete na Mwangi atĩ wĩra wa kwĩyandĩka ũrĩ na umithio gũkĩra gũte ihinda ũgĩetha wĩra wa kwandĩkwo. Na nilikuwa asla mazee, lakini nikapata job saizi nadunga hapo na Ken, tunafanya maneno ya cutex. So na idao vijana wako nje wasije kachagua kazi, kwa maana kazi ni kazi, boraki unapata riziki ya kila siku. Nimekuwa nikikuja hapa kwa a very long time now and I appreciate the services, plus kuna good customer service. Alafu pia huko nje mwenye anaona kama lazima upate white collar job, pia hapa unaweza pata jitafutia job kama hii and it can sustain you. I mean, you don't need a white collar job. Kazi ni kazi. Ritana riake kũrĩ andũ ethĩ nĩ gũtiga gweterera mĩeke ya kwandĩkwo mawĩra marĩa mataronekana rua, akĩmera mangĩtĩkĩra kwĩyandĩka ũmũthĩ rũciũ mangĩtuĩka andĩkani. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Windrose Wangui.